Gishigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo gĩkundi gĩatetia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mokĩrĩire itua rĩa speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi rĩa kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩeni kanini kega morĩtie Muturi kweherera gĩturwa gĩa speaker makiuga ikinya rĩake rĩa kuonania kwenderera mwahũ ũmwe aya kũrĩtwara nginyagia wĩra-inĩ wake. It is hypocritical for the speaker to continue presiding as a speaker of the National Assembly, whereas he has already indicated which side of the political divide, you know, and also he is also vying as a president. So kumwira oimeri nigikorogeregecio noko kinene muno we mwenyewe toni aroni egbata athiute tini na ruo na tugikinya mbunge ni munaga ditikano ri korogo thini wa mbunge andu makiuga aya mweno na mweno riongi na ni obvious mweno ri awe arathire atonda ngihota gutua cira wake wega ritungiuga atiriri we mwenyewe honorably resign. Gũrũria ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee atongoria ya maugĩte nĩ makoretwo na mĩario kũrĩa kũrĩ na ateti arĩa marang'ethanĩra gwetha tigiti wa Jubilee gũtigĩrĩra nĩ maiguithanĩria ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kĩama gũkorwo na andũ arĩa marĩ na mĩrimĩrũmu matũũra-inĩ. Na itukenete tondu arĩa othe mararũgama itĩ citũ kana ni MCA kana ni governor kana ni senator kana ni woman ni maretĩkĩra tũikare thĩ na tunanĩre njũng'wa tondu rĩrĩa andũ erĩ na andũ mahota kwaranĩria ni mathiaga thabarĩ ĩmwe wega. Koguo ithuĩ tũtikũhua na ciama iria ingĩ iria irenda atĩ gũtwara andũ mũnanda kũrĩa atĩ ũyũ either acinde na ũyũ ũngĩ acindwo. Ithuĩ tũkĩrĩkia process ĩno itũ tũgũkorwo mũndũ wothe aiganĩire. Kando na ũrĩa kwanakorwo harĩa mbere-inĩ kĩama nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩoerera ũhoro ũcio wa kũmekiu atĩ andũ arĩa nao meheana matinariganĩra na kũu nja nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩenda kwandĩkanĩra kana kũmatwara na mbere. Kwoguo nominations no irathiĩ na mbere. Icigo-inĩ iria kũrĩ na andũ matarĩ na ng'ethanĩri mbĩtĩka-inĩ cia iturwa itiganĩte kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩkuo gĩkwambĩrĩria kũheana certificate mĩhang'o ĩrĩa ĩgatabanio kuma mũthenya wa gatano. Na agĩkorwo kũrĩ hihi handũ gatũgatuĩka tũgaikia kura tigũikia kura ũrĩa twanamenyera atĩ every polling station gũkorwo kwĩna kura iraikio kana andũ nĩ makuire makatoni abana nĩ mũikĩrie gũkorwo ũmenyereirwo. Kiumia gĩũkĩte nĩrĩo ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee itanyĩtwo gũgatabanio ithurano iria marauga igakorwo rungu rwa ũthũrimi wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra itinaingĩrĩrwo nĩ ciama kana mĩahũ ĩngĩ yote ti. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.